Ũguo ng'ang'anĩte. Mwena wa Kieni kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ ngucanio cia aikari na nyamũ cia gĩthaka ti ũndũ mũgeni. Na rĩu arĩa maikaraga hakuhĩ na rũnyanjara rwa Solio maraikara na hahũ thutha wa amwe ao kuona mĩrũthi ĩkĩriũnga nja ya rũgiri rwa rũnyanjara rũrũ. Kwa mũciĩ na mũtumia thinacara ngwambataga taũni ngwambatagia iria nyuma narĩo. Rĩu twakinya twakinya tũtanakinya taũni nĩho tũkorire simba ikĩnyua maria barabara-inĩ. Kũrora bara ũguo barabara gatagatĩ ndakora ikĩnyua maria, ndera mũtumia anyitĩre kibikibi ĩno simba haha barabara-inĩ, rĩu nĩyo tũrire twathiĩ haraihu twacoka twarũgama, ndamũria ta rora kana nĩ ĩtumĩte thutha, anjĩra aca, twarũgama twona nĩ mĩrũthi ĩna ĩkumaga karabati thĩinĩ. Ona gũtuĩka makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa nyamũ cia gĩthaka kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao, nĩ magaga mũteithia. Marauga mĩrũthi gũkorwo ĩrĩ icigo-inĩ iria andũ maraikara ti ũndũ wa itherũ. To mĩrũthi gũkũ tondũ tũkoretwo twĩna challenge nene mũno, tondũ harĩ nyamũ ciumagĩra ciĩtagwo, ciũkaga kũrĩa ciũkaga kũrĩa irio iria tũhandĩte gũkũ mĩgũnda, na ona wa report kũrĩ andũ a KWS, gũtirĩ ũndũ mekaga, tondũ ta ithuĩ twaraga nja, tondũ o kĩrĩa wahanda mũgũnda ciũkaga ikarĩa. Arĩa twaranĩirie nao maratwĩra mĩrũthi ĩno yonekete mathaa ma rũcinĩ. Ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte nginyagia guoya wa gũtwara ciana ciao thukuru magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Nĩ ithaa rĩrĩa ciana ithiaga cukuru, ona ndereba ũmwe wa mbathi ambindirwo kũũra nĩ ũndũ wa ciana, akua ciana orĩra mĩrũthi, tondũ nĩ akuonaga hena ũgwati tondũ mĩrũthi ĩyo nĩ ĩngĩrĩire ciana. Aikari aya makauga atĩ mĩrũthi ĩno yumĩte rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Solio na makehoka atĩ thutha wa thigari ici cia KWS gũkinya gũkũ nĩ megũkorwo makĩmĩnyita na kũmĩcokia kũrĩa nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩcoke ũrĩa ĩkoragwo. Maabitha a rũhonge rwa KWS nĩmekinyirie kũgeria gwethana na mĩrũthi ĩno, no ona gũtuĩka matinamĩona, mĩhang'o ya kũmĩcokia Solio nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũgirĩrĩria ngero. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.